Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku, namba ya arutwo thĩinĩ wa thukuru wa kothi cia moko wa Tetu Technical ĩkoretwo ĩkĩongerereka kuma arutwo 300 nginyagia arutwo 1,600. Namba ĩno ĩgĩcũngĩrĩria arutwo amwe gũkorwo magĩthomera rungu rwa mĩtĩ hamwe na hema-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa irathi. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa president kwĩranĩra gwakwo kwa irathi 8 thukuru-inĩ ũyũ. Arutwo nĩ makwakĩrwo irathi nĩgetha nginya arĩa maroka magakora kwĩna irathi enough mahote gũthoma. Kwĩna na infrastructure njega ĩrĩa ĩkũhota ku-empower arutwo arĩa marathomera gũkũ na makorwo marĩ arutwo magwĩtĩkĩrĩka in the job market. Gwathomera tenti-inĩ kwĩna heho, koguo tũngĩreherwo irathi ũguo tũreherwo no tũcokie ngatho. Mweneni wake mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Catherine Gĩkonyo augĩte ũkunderu ũyũ ũrehetwo nĩ namba nene ya arutwo ĩrĩa thukuru ũyũ ũrathi na mbere na kwandĩkithia gũthoma kothi itiganĩte cia moko. Rĩu tũrorete hakuhĩ 1700 na infrastructure ndĩracenjia, koguo ĩgatubidi twĩta arimũ ta administration twanjie gũthomera hama-inĩ tũgaka irathi cia mesh wire o kũgeria kũfabricate nĩgetha ciana citũ cione gwa gũthomera. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kagwa thĩ kũrĩa thukuru ũyũ ũrĩ makiuga ũrĩa namba ĩraneneha noguo taũni ĩno ĩrathi na mbere na gũkũra na biacara igatherema. Ũndũ ũcio nĩ ũratũkenia tondũ rĩu ta ithuĩ tiginya tũrĩ aciari twarĩma iria ritũ, twarĩma matharũ maitũ, twarĩma mboga citũ, nĩ tũkũhota gũ support cukuru ĩno tondũ cukuru ĩno yumĩtwo kũnene. In fact harĩ mũtumia raugire atĩ ndĩgũcoka gwĩtwo Kagwa thĩ ĩretagwo starehe. Community has benefited a lot tondũ rĩu arutwo gũkũ makĩricaidaga gũkũ outside. We have so many hostels, in fact you cannot be able to accommodate arutwo maroka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ aingĩ mũno. Senator wa Nyĩrĩ Wahome Wamatinga kiuga atĩ waki wa irathi 8 iria ciheanĩtwo nĩ President William Ruto cikambĩrĩria gwakwo mũthenya wa Jumatatũ hamwe na ndobori ya maĩ ĩrĩa ĩkũnyihia thĩna wa maĩ thukuru-inĩ ũyũ. Gũtuĩkĩte ũtũrorete mweri wa Julai ĩrĩa gũkorwo kwĩna heho na ciana irathomera tenti-inĩ, ngĩmũhoya ahota gũtũteithia na njĩra ĩrĩa angĩhota twageria kũrora the budget making process tũkĩona gũtingĩhoteka mbere ya mweri wa 11 agĩcommit na mbeca ciake personal akiuga nĩ agũtũteithia. Nĩkĩo ngwenda kuoya mweke ũnjokerie president ngatho tondũ aratũheire mbeca cia gwaka irathi 8 twetĩtie irathi 6 arauga twake 8 tondũ kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.